riu ni ukirire wega ni wako kambe uhura nguo ci hau ni hore. Are you sick? Ukihora ati ona gwakwa ni ngihuraga ukagwika atia ngoka kuona gwaku tondu nie ni nyenda kumenya thugunu uyu no gitige nguo cikira nawe ai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri magongona muthenya uyu wa Tuesday morning na nie jetagwo muthoni wa Kirumba. Yes, how are you? Fine, thank you. Yeah, mimi niko salama. Sleeping was how? Thank you, I thank God. Yes, tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuiguira tha tutiakiroka twaroka ni ucio na ndina thayo ni ndona wina thayo na makiria tugagicaka ya gutigwo ni the second president of the Republic of Kenya. Bururi wothe wina kihato he pole. Oh yes. Mzee Daniel Toroitich Arap Moi gugikinyia thaa 11 na ndagika 20 cia rucini muthuri ucio ni ahurukire tukuga angirohuruka uhoro na tugakeigua president Kenyatta ni naiga it will be national mourning until kuhurukia kwa Mzee Moi, His Excellency former president. Kogwo kindu gigwitwo flag vendera egokorwo ekipeperushwo nuthu muringoti na muthuri ucio gwitwo His Excellency former president ni agakorwo akiheo a state funeral. Kogo tugakiheana pole muno makeria masana ona ithuĩ turi oho tugicaka ya the second president of the Republic of Kenya. Na macio ni mohoro maria riu mekuo ati muthuri ucio gwitwo Daniel Toroitich Arap Moi ni arikitie gututiga. Tugakiuga ahuroke kwega tondu ni Ngai uheanaga na nowe woete mzee tukuga ritwa ria Ngai rirogocwo. Otherwise gwitu githogoro ni kwega na still githogoro ndago iyo kunyita na thimu ndina kunyita no ndiraiguire kwina ciana ingira hurukire kuria mwena wa Kakamega cia cukuru. Oh yes, family icio nacio ni njue cina ruo ruingi twana nama ni uhoro wina kiha muno. Na ndiracokire kumenya gutire mwana wa Kihenjo gutire mwana wa Kakamega na mwana wa Garissa. It was so painful. Mundu wothe wina roho wa umundu ile roho ya utu ni horo wa kihamuno no kuikara tukihoyaga Ngai atuhe hinya na aciari ya maluzete ciana tukamahe pole citu na makiria guhoyagira ciana citu. Ni uko imagine mutiganire na mwana we wathike barua mwana waku athie cukuru ugacoka ugeto kwinabu tukuga gutiro ndo tuguga tutigotetia Ngai no guthie nyariri-ini cia Ngai tuge twana tuhuruke wega na family cio tugacihe pole ona riothe maracaka ya tukamahe pole citu mwere twinaguo. Yes, tugacokeria Ngai ngatho. Ti marahauka matutwara wega we kwanyura iri atia nione sojo mutumia ni aracokire nione sojo ni no igua ni ndre sojo ndaire wega muno mutumia ni aracokire to ndirakomire kindu githa thita thata no ndiraigirire wega kendere kiri he mundu marahanikite na ringu gikwira ni no nyende guka gwaku kuona uria wikara akiri warekaga guka utakirjeragira atirere nita makano nyende gucera bareno no kunyita eno ni uhataga nyumba riu tondu rugutirega mundu nego tharu nego tharu tondu ruragitinda nyumba nita gutakire ona no urahaka gikuri na gutire na mwana gathaburia kangi manoko kanyana no kugacai ogone irio nditinda ngekira thani thuburia oyo to no niiri da oho akiri onina ugacoka riu ugatiga wamekira mai riu njui karia mukuru ngamirida kanengera njui ngiukanya mu ni theru uguo no kwagagia mai haya njui ro gonta suito uri ngiri oguo ri ndigutira ngiri ati ngetha irio cia njui kioro ni waitaga mai tukaria kioro giateri ni mukire kendaga ma kiu akire kiu akire muhu wakirara muhu ni goikio guo ngaikia muhu guo ngaikia muhu guo ni uguo gacokia gathigi iyo gwithamba gutiri ati ni urathambia ba ni hauja mahutini marigo-ini chua kwihura mai kwara riri akironi ngokoma baka ngora mwarire woriri kwanja mwarire woriri raini na maguru inywe amwe muritohagia kwa roriri ugikomari waingira oguo ri
nona koro koria nyita murengeti na kiara gya kuguru gucia goko ngikena kiara gya kuguru gucia nyita na guoko guku hana ta wambo wehumbere rekia hatakire kwara kungi ni no tiga wa igora totirice kugierera twaki kindu kingira nyumba kwenda guikara uguo no benda guikara uguo ne no ikara taje ne kwenda cere egoka ne kwenda gucera rimwe no ikara gukihuraga no gutire nda ai kwi nda no anga bakuri igiri cia ndigo cia ni kuri nda githemba ki no anga ringi bakuri igiri no gitare ni nda na gutu tondu ngoko ikomaga nyumba ikomaga nyumba kiaga gutu no nacio ri ara ciekaga tene njikagia kamuhu gutu ukahura gutu ugakua nyumba njega muno ndakora ni kwenda cere rimwe ngucera riu ni ukirire wega wako kambe uhura nguo ci hau nie hure you sick ukihura ati ona gwakwa ni ngihuraga ukagwika atia ngoka kuona gwaku tondu nie ni nyenda kumenya thugunu uyu no gitige nguo cikira nawe no gatiga ciekira kunyo ici ni igothambia nguo ona ni ndo gwithamba no mweri kaba kumutha na maguru no nguo ndistindo gitiga ciekira hau no wacihura ni ngwanika nie ndira problem otiga wacirinda huirubaro-ini chudwe kucinda huirubaro kurugaru nigetha koira itikatatero ni matata mati alafu no uci mai ndoka ninge ona ndakura ndagarurania uguo ugaita mai macio cigaita mai stingeguma tugutugu na maguru na muroka cianika huirubaro iguru ke iguru no ni ukiokirire wega ni njokirire wega kambe mungetho kwina maundu gotire maundu mesawa okay no kwa butheri thiini nyumba thiini aya ni njugire makiuga mbu negokua do nake duka-ini ri henya ikoragwo cicia duka-ini ciendete nyau guikara duka nyau cia cukari negokua kumbe iria ria mwana ri ria hiuhiu na kabiri kari nacoka rigwa handu hariku na tahia rira mwana ekunyuaga nyau nao kawaida ri neke ndakwira iria ruheni ucio mutwe thiini wa iria tuburu hurana na iria ri igicomora uguo ri mutwe warega kuma yakoma kabakuri-ini yakwama kanyamu-ini kau ka mwana kau ka mwana ruga ikwamite ru hau thiini tondu ta kabirika ka mwana kanini kamwe mutwe wakwama hau riu naguo makua negokua nyau iana o wakahare yes nginya wakahare kangithi handu uguo kuma ikoragwo ithina niho wakahare raumire ndore wona ka wakahare niĩ nĩndakona ndimenyaga rĩrĩ wakahare raumire kũ ngingĩra ũguo karima-inĩ ona kandirica gatiotaga gũcoka hau nĩho kanyitũkagĩrio rĩu gakĩiya nyau Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo nyau nayo yaikia mũniũrũ iria rĩa kana birika hata kabirika kau ka mwana no nĩ gakũninĩte iria bahati njega nawe nĩ kumĩra ũroimĩra na nĩ kumĩra rĩu makiuga ndagũthagũtha mũrango neke manjĩra nĩ nyau ingĩrire birika ndamwĩra rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma mũtinde mũkĩgamba makiuga mbu makinya matatũ mana-rĩ manjĩta coka cema nĩ ũteithia nyau ĩno ndameria atĩrĩrĩ akĩrĩ ũmwe anyite nyũ ũyũ ũngĩ anyite birika mũguthe no mathi kũnyita-rĩ mathiĩ kũnyita tũramĩkaga nyũra mathiĩ kũnyita-rĩ nyau nĩ ragwa mbu na nĩ ratuo ndatua nĩ ngũmateithia ndamera nyau ĩno-rĩ ndiruta hwaini wacoka ndacoka tondu ni hakire na riera ni inge haya kamucuri-ini no ru the problem ire uma hori nyau ri ndirona mbere no na ne hinge ndirona mbere no ria ni iraingira mucuri wa birika ni ndamera atiriri nyamu ino ri menye ria mugwika nyau ikorwo ikiona mbere itige stress tondu gutinde kihurira thece birika niguo ndemerire ni endetia nyamu hau buciri-ini hari mundu ucina gatiga indo ciake hau nyamu ire irumaga ndiriru ngambage egethece irima ũguo rĩ cuma rĩ ĩthondekaga kamwanya rĩu ndona nyamũ ĩno rĩ na ndũgethece ha ngingo-inĩ nĩgetha hakĩnenehe nĩgetha nyau yume aca ona nĩ haha mbere ya mbirika rĩ o kũrigania na ritho rĩ thece maitho merĩ
ihane to terora na ibati woya ndiriro ndo ya ndiriro ndo ya ndiriro guo turima twire guo na turima twire guo waseta ndaseta ndamba ndacora tu no igua ni gucora haria uguthecera guthimithania na kanua hare tagatatu aria gakuga kiria no guo haha ngi ugu ndacora ndanyita ndiriro ndamba ndauria kana irathie waroria nyau kabirika nyau rau eno mwarora na hapa nyau neno kehejo birika kehejo nyau kehejo bro ha woya birika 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 okay na wewe haha na ndi arutunga thaina nyau atia no kongethanira ndera ajagi atia thitima yes nyamu yagaba vum vum githie go turuma biriko ngori nyoba thainia kama ndogoka nyoba thainia gangatheti ona tutunaigua hodi nĩnjugire pa warekia nyamũ ya mwaki ndarekia ndiriro wanjagĩria ngathi kũhoria nyau ĩ harĩa na ndĩrona ndaigua nyau yanjia kwaria na ciugo cia tha tondũ nĩarigua rĩu gwathiĩ atĩa niĩ ndakiuga haha ngũthoma ihenya ngũthoma mwena ũyũ na mwena ũyũ ũthiĩte umĩte ndandĩkĩtwo haha mbere waigua gũcagũra mũcembe wahianyũ wanjerengei kanya wa ndirũ wa ndoro wecagũra gavana kwĩrwo nĩ igoti no ethere deputy ũrĩa kwenda gavana ũrĩkũ nyoro ĩkĩandĩkĩte wega mũno kamũini ga cigĩni ĩkĩandĩkĩte wega mũno gavana nyoro waigua gũcagũra wa ndirũ wa ndoro waigua gũcagũra mũcembe waigua gũcagũra wa njerengei cagũra ũrĩa kwenda Shagoro le kwenda wina marua kamuraini ga 16 hari uguo ka stroke 16 cap 1 yes kade keto ona nie no nyende roiski mukuyaria ona kene arakiaria bakiwa no sawa ne mundu ne arie mone aria uria kwenda wathie na thutha ndagethi na thutha ihenya handikitwo wega niwe watu tiga tukuene ndigana arevi a kasoba kuririra Waititu niwe watu tiga tukuene ndigana Arevia kasoba cap stroke 2 cap 6 nera atiriri amwe ao ni maraheagwo kanyamu no handu ha guthi kuruta wira niko maraigaga ngaikara mari tari ngaru mari nyotoku no ramahe kanyamu ga kunyua kaminyo ka mbeca mbeca makona ka mbeca muku riu handu riu kacoba ri iga ka mlevi ka mlevi maroria gacoka ri tondu kanyamu ona manyo matiraga kune kanyitirira ni aramaiguagira tha kanyamu yo irandikwo atiriri maraheagwo mbeca matirathie wira makaheo mbeca riu no Waititu ni maraheagwo mbeca cia riri maheo mbeca riu nicio marathia kunyua ona maruta wira uria maruta maheo kara maruta ri ni maronaga cia kunyua marihwo riu no maroria atiriri twareka bakue ni ndigana Ndio kejera ndathe hau gatagate ndahumburi ihenya ihato hatima na tha oigatia wai yano matai na tho kanua gongo ni gucoka mene imwe ya Dandora na gongo na historia cia mbere ogethoma stroke 6 ici ne thomu yano matai na tho gongo ni ni koragwo riri nicio na kuhindiri no kirathi gia thuya no igakorwo riri ni tayo ya gacuma ni cinene tareu koro ni anduri abotige gongo ni no yo tumande aca tu ne nduri horo atua gongo ni thuya koro ni anduri thuya ni gathaia wahianyo ni thuya iguo nona gongo ni mucembe kana gatonye kindu kiigano itumande ikoro ni mundu ni kamande ni kuinainaga ni ndimui kamande ni murata wakwa
Wathi okejera wale hora weku ai kwa jongo Diego nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.